Turibo nyinete tuinge Kimwiro ria ndanateo Na gwikanio mane wendo No muthinde na uira Nidiro nire kairetu Na ora rina tigwetu Ametuo yako ni mega Na wendo ni machua Ukayera tande muoni Onando itonde mwere Gakandiko kairetu Kare nire na kuhikia Ukayera tande muoni Onando itonde mwere Atuyo niwe watuika Verified wakwa Kinyetano, kasira dikenda renge Na kati chwanengo tueka hitimani ya wendo Nolire no nire gaka Endora sokire hode Dire iwa nengu holera Ne manga inaretha Ukayera tande muoni Onando itonde mwere Gakande koka ile tukare Nire na kuhikia Ukayera tande muoni Onando itonde mwere Atuyo niwe watueka Verified wakoa Maina Tours Mweje wa shuma Egaka Kama verified Kama verified Nikure mare na oira Orianda na inyoge sande Ngisabia wendo lia mama Na dikere na ona Kinyana maguru meri Gitikariro kanete Kumo muthenewe akwa Kwinimbi machini Ukayera tande muoni Onando itonde mwere Gakande koka ile tukare Nire na kuhikia Ukayera tande muoni Onando itonde mwere Atuyo niwe watueka Verified wakoa Andro Wasimflex Kiserian Salimia John wa Precious Gadgets Kitengela Takuna wanake wako Kairetu wanake wothe Na ninge maothe makwa Wikenagire nimo Nduraga nimenyereire Ndikanage hinya wakwa Onjetereire ningagea Mpamaneti wakwa Ukayera tande muoni Onando itonde mwere Gakande koka ile tukare Nire nda kuhikia Ukayera tande muoni Onando itonde mwere Atuyo niwe watueka Verified wakoa Sande nasio, kanandere tuande nario No dine nona kairetu, kegane gakuhikia Akure hanyenda nona, kwenye sosode na mondo No maito jenya kadera, haunera tuera Ukayera tande muoni, onando itonde mwere Gakande koka ile tukare, nire nda kuhikia Ukayera tande muoni, onando itonde mwere Atuyo niwe watueka, Verified wakoa Saimo Wativas Salimia mwanzia wa Robo Queen Ore girigiri Chua Reusasa Ukayera tande mwere Gakande koka ile tukare Nire nda kuhikia Nemu verified wakoa Kakande koka ile tukare Nire nda kuhikia Shamora Nere sasa Nere Kau Kamo verified Wakamwana Ewa siyamo verified Wakamwana wajeni Na muraigwa Dinake Nidramenya Dokanake Wiki ulia mwikaga mwara Karakari kaji Etagwa kamwana wajeni Robarwa romuna makina nitoko otokeina Muthenya wa umuthithini wa mugithi wa Friday Night Express Gita nidramenya iko shonjo kila kitu iko shonjo Na uririkane mugithi wa muthenya wa umuthi Urugamiriro ni Uwezo Maize Millers Limited Diagothi amutu wa Gima Na tugo wika Muthenya wa umuthi twarugo
guria mutu mweru muno makiria mutu wa Yetu Plus Premium. Imagine umenyerete kwendagĩrio premium waga magana maigana uyu urendio 180 na ne premium 180 ciringi 180 kare ganda ndakwira rira nyonire mutu kuma ndamenya mutu uyu wakwa gutire kindu kingi kirari ndaguthaitha ni muthaka twayo nginya mahudi twahumbo ni mutu ndaguthaitha na no tukuruga ngima na tumenye mutu uyu uri uracama ati o muthenya wa umuthigire tiguo ni undu wa mundu wi handu na ni arenda kwendia mutu uyu ando nginya ati uthie ati nginya kuria gakiaga mukuha ndere gatukana hau hao ona we distributor wa mutu akaroendagia na wholesaler oya 0758 635 890 jokera rege aikowe distributor wa mutu na korwo ni wendagia duka yaku ya wholesalers na kana ya wholesale na no wende gukorwo kendia mutu wa Uwezo kana wa Yetu Plus Premium na urendario imagine 26 thiini wa kambuni bathi ukendia 180 kana 190 thiini wa duka yaku na ni premium 0758 635 890 kwaro athia ni ndi ngai nega no no leto hana white umuthi ndo kana ti thamu kureke nguire ngimo umuthi ni ndakora umuthi ngikinya uguo ndamba guthongerwo gaka ndie na mara niguo mucendwa kunjiraga ukenete gukena ndwa maranjira ngai ngikinya muti uguo gukorwo ndikarebithanitie metha iguru ucerwa ndangihona ki ana kuhewa thia karingia ndra metaruki ni hinya uria inaguo long time no nimekuja mimi niko salama ndie kana no muraigua riu sasa netha wakinya na twina mundu gwitwo millionaire I'm telling you na twina Devi Msanii mwena uri ungi na twina Danko MC Mokovu ni wana tutwara mitambo-ini umuthi na timu yothe ya Yetu Plus kana Uwezo Maze Millers exactly na ona timu kama ona wa Jeni metereire muno twambie mugithi namba yaku ya thimu kamire twambiririe ndu wa mundu hi angienda wine handu kana hi mundu angienda riri gukorwo agikunengereria wira twi mambura koguo ngikorwo wina uthoni wina uhiki kana wenda kuinirwo na gwaku nyumba namba yakwa ni 0790 073 956 0790 073 riu koguo jabe ngi mumenyithio ngikorwo na wira no kinjitire thank you nigetha na ithu tugicerekere mambura muthenya wa ira ri he kundu turari ni gukwira twanjia kuina ndaina muno ni ikuriganira ndaria muno tugina mbere ikuriganira rurumia no ageithio ni nyoksi wakatsa ni ndageithika muno mama kwaje mimi niko salama Mwambiraria maneno Sumodo kwa nyo nyoksi wakatomberia gere mutu na mutu omothe wa Yetu Plus Uwezo Maze Millers iwe kairetu re mociare wega iwe kairetu re mociare wega ukarero ni nyina na thoguo mahetia maku ndwehumbaga wega ona turatu no kuringiririo ginya turatu no kuringiririo besana iwe mwanake uri muciare wega iwe mwanake uri muciare wega ukarerwo ni nyukwa na thoguo mahitia maku ndwithambaga maitho iyo naguo ino kuringiririo watu waoge bana tuko sikukuu milioni atutengeria hanini ni ndaigua ndina mahanja ma gutengatengera kidogo netagwo mutu wa Uwezo Maze Millers Limited arukamiriria mugithi wa Friday Night Express na tuna Yetu Plus kana kero muno millionaire we muciare wega shamora millionaire uri muciare wega ukarero ni nyukwa na thoguo mahitia maku no kuraiha muno ai onaga rucio mena Danko MC Mokovu nina kamwana uri muciare wega muno kamwana uri muciare wega muno ukirero eje nina iria mahetia maku ino kendua kinene na nikyo ndehagirwo nakoira sana na imagine jirete na dra advertise mutu wa premium umuthi na wa white can you imagine acia ni aritumage kwa hebra na ya white ni me komenjaga mageria ko balance
ina waithaka we muciare wega waithaka wa jeni uri muciare wega ukarerwo ni nyokwa na thoguo mahitia maku riu waithaka tukumugirira mahitia mariku Ngai baba ni akonjaga iromo Yambona premium muiritu uri muciare wega iwe toi uri muciare wega ukarerwo na mani ndagitari mahitia maku ndiethambaga wega ona tukuo kuonirikira one kwendeire kwimenya Chagua Kamwana wa Jeni, karibuni sana Facebook live, tuko pamoja, let's share tushare kabisa. Mary Ann Wairimo ianda sana iwe toi uri muciare wega inawe toi uri muciare wega ukarerwo na mani ndagitari mahitia maku ndwithambaga maitho wokira ati ni kumaintain face iyo ni orimo inyana ndagika 30 good evening ndirarerire maitho rita 6 mbura yurite ndarategathie na kigu ndina kiriko na mwendo wakwa wa njugu ati tucemanie tutuka-ini twa nyonia carite witũ mwari wa mũgondwĩtane na nĩwe watuonithanirie na njoi carite witũ atĩ waithaka witũ wa Jeni ũindwĩtane ina nĩwe wanyonithanirie na njoi wanjogo era ndaikarĩte rũgĩrĩrĩte-inĩ rwa rũĩ njetereire maĩ ma ũtukũ mũgima ndundu ĩgĩũke kĩũma kĩongo-inĩ gĩakwa igũrũ ĩna niĩ nyagunyie kamwana ndikerũmĩrwo ndundu ĩkĩanjĩrĩria kũrĩra ũi ĩnyũrũrũkagĩria na niĩ ngamage ndundu ĩkĩambĩrĩria kũrĩra ũi ĩnyũrũrũkagĩria na niĩ ngamage wanjogo Etako Kamwana wa Jeni, karibuni sana kwa mwana wa Facebook live, ni kwa direda kuingira waro leo. Meriane Wairimo orengekwa Shama Margaret Wairimo kamurutana sana. MC Chapo karibuni sana Facebook live, karibuni sana. Ndundu ĩkĩambĩrĩria kũrĩra ũi ĩnyũrũrũkagĩria na niĩ ngamage ndundu ĩkĩambĩrĩria kũrĩra ũi ĩnyũrũrũkagĩria na niĩ ngamage ndundu ĩkĩambĩrĩria kũrĩra na niĩ ngĩambĩrĩria kũrĩra ndundu ĩkĩambĩrĩria kũrĩra na niĩ ngĩambĩrĩria kũrĩra ndundu ĩkĩruta mĩwa niĩ kĩnjũria no kĩmĩra nĩ niĩ mbwe gĩthetha kĩnene ĩna ngũthiaga tũtuka-inĩ twa nyonia ĩgũthetha mũhiki ũgwĩtwo wanjũ ĩgũthetha mũhiki ũgwĩtwo ĩgũthetha mũhiki ũgwĩtwo Etako Kamwana wa Jeni, karibuni sana mogithi wa muthenya wa muthenya turugamĩrĩirwo nĩ Uwezo Maize Millers Limited Diago the amutu wa gima na muthenya wa muthenya tuna mutu wa premium kama kwamba 2kg wale ciringi wa nweite tigogwa ati umenyerete anga magana maigana one wa nweite na nĩ premium airĩtu akona nyenda ngũria ngũkũroria na nĩguo riũa rĩarire ngũkũ ikio rĩage na ndingĩenda ngaigua irumi-inĩ ndienda kũhinyaririe Sorry mũno ũkaga gwakwa wikendi niĩ ngũnagie na jimbo macio make nĩ aciari aku jimbo nĩkĩ nũĩ tiga tũneaga tiningĩthũra nguonage gwakwa mũthenya no tu tikwenda ingĩenda ndainũkange akĩria njiko tu tiningĩthũra ndokĩra ngamba gũkũmunya ngoma Sorry mũno ũkaga gwakwa wikendi niĩ ngũnagie na jimbo macio mangĩ nĩ aciari aku
Wakere shama sha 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 Ningethora nguonage wakwa muthenya no tuku tiwenda ingĩenda ndainũkange akĩria njiko tu ningethora ndokĩra ngamba gũkũmunya ngoma munya sana ngamba gũcanũra njuĩrĩ na ũkũrehera breakfast on bed. Imagine we ũrĩa Gĩkũyũ men we are so romantic by the way. Sigo titoire ũguo ũrĩa nĩ wenda saikandũ ata nĩ mwena ũcio wakwa njigũtakoragwo nĩ ndĩrekirio ikiri ũkũigua Ngai nĩ ũkĩmerire Shama nĩ sori mũno ũkaga gwakwa weekend niĩ ngũnagia na ndimbo macio makene aciari aku Chagua kama wanawaza nikia kayo wande kwa mda kuona sana yao Jeni waji kwa sana Zetan Rose Moshiri na kuona sana Rosemary Baini aje Mkubi na Musmanda kuona sana Hapo dweta kuwa sama Honga Pata Kimsi na kuona Fire sana Shiko Frederick na kuona sana Monde Wakayole ni aje Samika Iwa Robert na kuona sana Tata Monica Wagetagara Ũranyenda ngororia kũna ndiambĩte kũigania mathĩna marĩa ndĩnamo nawe nĩ ũreyonera na Gĩkũyũ-inĩ gũtirĩ mũhiki ũkombanagĩrwo njoĩ Neima Shama nĩ sori mũno ũkaga gwakwa weekend niĩ ngũnagia na ndimbo macio makene aciari aku Shama na kwina andũ marakorwo makĩnjĩra ndĩmanegererie namba ya Uwezo Maize Millers nĩ 0750 635 890 angĩkorwo hihi no ũkorwo ũkĩenda kwendia mũtu ũyũ wa Yetu Plus Premium kuma kwa Uwezo Maize Millers kana mũtu wothe wa ngima wa Uwezo Maize Millers Limited we wholesale kana mwendia wa duka 0758 635 890 kana thikora mũno wa Facebook omakore kwa Uwezo Maize Millers Limited omahoe namba yao ya thimũ twende Wokerae tũteng'erie millionaire ndiũ twendaga kama gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩmwe nĩngiranga kĩrurumũkwo nĩ aronda ũrirũ nĩ aciari akuani gĩtũkĩte tuonane kiugĩrwo mbu nene ĩngĩũrwo ta mũici kana ta mũrogi we ndorĩ thĩna iriaga na mugi ona kũrĩ ũgwati no twendanire iriaga na mugi ona kũrĩ ũgwati no twendana Wokerae Agua Wangoroka nĩ ngima ũkuona mũtu rĩu nĩ ũguo niĩ narutirwo kĩaga-inĩ kĩa ngũkũ arĩa weani ndokaga ngeitha ndĩrambuyĩgirwo wokirio na ihenya wagĩkora nĩ niĩ ũgĩkĩmbĩria mwandokerera ũkĩmera nayo matiga kũragĩre kĩndũ waku ũkĩmera nayo matiga kũragĩre kĩndũ waku Ledred na kuona sana Jenny Kanjiwaza Nakuru na kuona sana Linet Wawera na kuona sana Caroline Wanyoika Shamora Maggie Precious ni aje Egithe ndigana ndũnjeterera omakio nĩ gũtũ nĩũngĩkĩona rũhĩa ĩna nawe thena nĩ ũkĩrĩ marũngo kũrĩ ũrenda ndege na kũrĩ ũrarĩrio nĩ irio cia nda gũtirĩ ũtendaga no ningĩ kĩrĩa kĩo mathe no mũnyaka gũtirĩ ũtendaga no ningĩ kĩrĩa kĩo mathe no mũnyaka Etagwo kamwana wa Jenny mutabaini wa Shara FM Gamayeru Zedige Konya Zak Ajari Kishiro ukaonde anakuona sana Jenny Janet twende sana Yvonne Wajiro ni aje Nyambuka Mokoyo ni aje Lucy Joki na kuona sana Ketojekete nĩcikinyonetie ndĩtwenyendaga nĩ niĩ ndakũringĩrĩirie mahinda nĩ thiru rĩa gũturia maru ingĩturĩria mũndũ ũrĩ na thakame terĩa ndĩ nayo
Iba eani Konja mulina roa Tiena wega Iba eani Konja mulina roa Tiena wega Sami Dongo nakuona sana, Jaribe hapa nakuona sana, DJ Alston nakuona sana, Jogona Marduri nakuona sana, Mojiristo Original nakuona sana, Alex Wanda Mipishori, Sharon mtoto wa mama nakuona sana, Nwaga Igone na Itakei wa mso. Nimesalimika sana na Itakei. Ati chomeni studio kama mnataka kuchoma. Nene kotigezina kwena motu. Morage wa Modern Furniture Pacific. Ora diete na ndaiwa ni roka Nairobi morage. Oka unyenderie gitanda. Kangani. Shwa. Iba eani Konja mulina roa Tiena wega Iba eani Konja mulina roa Tiena wega Sharon mtoto wa mama Steven Jogona nakuona sana, Mark Adams nakuona sana, Gafuruti Beth we mwana wa Qatar, Tata Monica wage Tegera. Asante sana Karis Jaguara. Salimika sana Ben wa udhode kagadwara. RVR ana mwana wa Kasarani. Shwa. Dare na kairetu na getago Fulora Kena tuikanie kajiraga wajini ngoja Kagothete posi kiahotaga kumuvu Na ndingehotire kwaria ndonge nĩ thoni kũndĩa Na ndingehotire kwaria ndonge nĩ thoni kũndĩa Yetura kenathi choke nduĩke wa mũtiro Gĩkĩ no nginya hetũke kava mwari mwarĩo Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩhĩtũkithia Ndikahe kũririma baba witũ na ndĩ wanu Ndikahe kũririma baba witũ na ndĩ wanu Shoma studio. Mother Draiwa. Leo sasa. Shoma sana. Na mudo wa kamera wotiga wotore. Fulora nyendeire kũhũra ngita wega Na mũgambo mwega twendandire tũtũnanĩte Tũgĩkĩhocania ngoro ikĩhana na bibi Amenya ndĩa cia tũiria njeta ndigitĩta Amenya ndĩa cia tũiria njeta ndigitĩta Yetura kenathi choke nduĩke wa mũtiro Gĩkĩ no nginya hetũke kava mwari mwarĩo Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩhĩtũkithia Ndikahe kũririma baba witũ na ndĩ wanu Ndikahe kũririma baba witũ ndĩ wanu Estarabi wano. Ino amenya hede ndarigetie. Ndagũrirwo mbara njeketa uthi. Wĩ wanu kana Ana thiĩ nĩgetha wandĩke story Facebook. Asa no niĩ kwenda nyitĩte 10% tũgĩka mũkwa ya mathabu No ndingĩgũtuĩra. Ndĩ class 8 by the Nĩ wonekaga. way oneka hiyo ni hujuma Ndarĩ ndoro. Erita wanjenia tuire nawe tereri Eka mwana gaitũ kagatenda kũgĩa mũndũ Na tuire kĩrathi kĩa wendo wa Fulora Gĩthiĩ turathiba kĩgeranio ndekeire kũngĩ Gĩthiĩ turathiba kĩgeranio ndekeire kũngĩ Leo sasa. Hĩndĩ tũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro Gĩkĩ no nginya hetũke kava mwari mwarĩho Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩhĩtũkithia Ndikahe kũririma baba witũ na ndĩ wanu Ndikahe kũririma baba witũ na ndĩ wanu Robu itogeithĩka mũno makĩrĩra matua mabagata mamũndĩte wa Ibrahim wa Maina kuona sana Murang'a Diva Eddie Garo yana kuona sana Team Diaspora sana Karoi kanapita Kairo na kuona sana we mbona wakichuki Salimika sana Ngastadi John Smart wa mamu Jao wa Qatar gaithĩka mũno makĩria Mũrage wa Modern Furniture. Thank you Daddy MC Chapo Jogona wa Juge Mark Adams na kuona sana Mũndĩte kwa Alex wake kumũnendera kuona mũno makĩria mũndĩte kama wa speaker Mama King Anthony Aje gaithĩka mũno wa Murang'a sana Mike Washiro DJ Alston DJ Serious na kuona sana Senior Council wa Decibel na kuona sana Ũrĩthĩini wa mũtego marakiria by the way nĩo manyendeire headphone ici Wow very nice Decibel Audios Nĩkĩo ũratinda ũkĩinia kĩongo
manyanderia headphone cihanaine na mundu tutararanĩria Ngai aya nĩ aya we ndukarugie mwaka na marakara macio by the way ndugetikire kuria Christmas ya 25 wena ma feelings macio timega tarĩ mũthee wakwa kũu nĩ ahutu na tus no problem tiri ũrarĩria ũngĩ nĩ kũũru mũno nĩguo gũthiaga Queen wake nakuona sana Njoro Helena Helen nakuona sana Magi Maina thank you so much Mary Kapiash nakuona sana Peter Kims nakuona sana Nyabuka Mukionegano Moreno Anthony nakuona sana Irogo Wanyeri Computers nakuona sana Githanire mwena Wanyeri sana Lois Ndaiga ni aje Ndũkagũkũwekĩrĩra ũcoke akiri tondũ thĩna ũrĩa ũrĩ naguo nũũthirĩire iwe na gũkanie no kanĩke oro nĩũrĩ matũririkana mũndũ ene ndĩkagio njara mwanake wewe Lina Tumawera nakuona sana na Nyambura Kapse J atũire ũmĩtie nyeki aitũke hingo-inĩ warĩirwo nĩ ngui citũ nginya igĩthira mage na gũtuĩka mũbatari madansa nokaga mũgũnda wene ndũiragwo thubitiru mwanake Irogo Wanyeri Computers ni aje Kenneth Moshiri nakuona sana Brothers Getoga Amuka Master Mogidi Mabila gĩtũmi gĩa gũkwĩra ũguo nĩ gũkũiguĩra tha ndonorimũ ũrĩa ũrĩ naguo nĩ tani ithano nanu gũtarĩ kĩara kĩa mahiũ gĩtũmi gĩa gũkwĩra ũguo nĩ gũkũiguĩra tha ndonorimũ ũrĩa ũrĩ naguo nĩ tani ithano nanu ndonorimũ ũrĩa ũrĩ naguo nĩ tani ithano nanu ndonorimũ ũrĩa ũrĩ naguo nĩ tani ithano nanu gũtarĩ kĩara kĩa mahiũ na ratĩrio mũri ũrĩra cagĩrio mbũri kagũthwo nĩ gwakwĩrio Mũndũ wĩna ũrimũ wa tani ithano na nuthu ciabatie kũhurũka ndagũthaitha Franco Kim Rausas atũire ũmĩtie nyeki aitũke hingo-inĩ warĩirwo nĩ ngui citũ nginya igĩthira magego na gũtuĩka mũbatari madaconokaga mũgũnda wene ndũinagwo thutitiru mwanake Yes ndũkagũkũwekĩrĩra ũcoke akiri tondũ thĩna ũrĩa ũrĩ naguo nũũthirĩire iwe na gũkanie no kanĩkĩa koro nĩũrĩ matũrikana mũndũ ene ndikagio njara mwanake motu no nginya tũrĩe kwanja na thigũkũ ĩno maitũ Jeni next week nĩ ndĩrakũrehera mũtu wa Uwezo Maize Millers makuigumo nĩ marakĩnginyĩire ndũmĩrĩria kĩa ĩraiga ngũcokerie macokio makuigumo na njĩra ya kameme tondũ ndĩkĩrĩ thiri egũkinya nĩ kwĩ ũcio nĩ ũndũ wa mũingĩ tondũ ndĩkĩrĩ thiri egũkinya nĩ kwĩ ũcio nĩ ũndũ wa mũingĩ Nona mũtu wa Uwezo uretwo Yetu Plus Premium ũtwarugoria ũmũthĩ kũrugoria anona premium tikoguo wendagerio ngamagana maigana premium weno rĩu ũrendagerio 180 wow 180 bob 180 ona kana ugasave 20 wekere na mboga na gĩtũngũ tarure cigĩcithita hakuhĩ magana matatũ ũrendagerio 180 abothikĩrĩrie mũndũ ta MC Mokovu rĩ nĩendete kũrĩa gakima
ngima na kanyama Eni. haya riu wanu ena meriri wanu ite akagura mutu wa Yetu Plus Premium. Premium. exactly akagura premium agacoka riri atigia twendi Bas. ikomia akagura nyanya no ngori akagura gitunguru ngori akagura Ona reke tuge tha ici mutu Nyanya. mitu ĩrĩa ĩngĩ ya premium ironete 300 tuge mana ena igana igũrũ good wandu twendi agire igũrũ banjetera wega na kona ginya gitoero ena nginya nyama ya thate good we ũngĩkorwo ũrenda kwendia mũtu ũyũ wa Yetu Plus we wholesaler 0758 635 890 yana sana abere ũranjĩrĩte atĩ nĩ kunyua ndawa ambĩa ume thĩno tondũ aciari akwa igumo mehĩtĩte makoiga atĩ ndingĩkũhikia atĩ tondũ nyinaga nyĩmbo cia gwa citani na inyuĩ mũrĩ ahonoku atĩ tondũ nyinaga nyĩmbo cia gwa citani na inyuĩ mũrĩ ahonoku Eddie Chris na kuona sana Eddie Chris unasema Yetu Plus ni moto wa kuotea sana sio ni mwenda he moto ũyũ niĩ ũheane wakerĩ ũranjĩrĩte nĩwetheirwo mũthuri mwanake wa mũhunjia no hingĩũka arĩrio Dithemba 14 nĩ ndetora kunyĩirwo abo hike konage andũ akũnyua ndawa mũnyendio kwe ũnjũre abo hike konage andũ akũnyua ndawa mũnyendio kwe ũnjũre ati na nyama ya thata ni mware thena iregi wa njara na kuona sana Nyambuka Makoyo na kuona sana Young Vibes ulitakuwa gama ujeje Sinta asante sana ladi ona andå arä a manyendeirie ici headphone decibel nä nä mahe må tu wa Yetu Plus kũrĩa kwa Boni no nginya kårä kwa maish inyua ciarie igumo kaemo gĩthomaga Bible mũinamanĩtie kaemo taiguaga gũtigitha nĩ mendaine no ta kũraga mũndũ maigumo kwa ndikorio yathũra mwanĩrĩrie kau nĩ gagũtema maigumo kwa ndikorio yathũra mwanĩrĩrie kau nĩ gagũtema. Thank you. John Peter Marogana na kuona sana. Nyambuka Makoyo, thank you so much. Scott Demonstopa na kuona sana. Ikambuku kwetu Yetu Plus tanunua matumbo lazima. Noma sana. Inoma sana. Ate wedagaria premium waga magana maigana. Premium unanegera na wanuite. Yetu Plus Premium na kuambia iretwo yetu. Yetu Plus ni yetu. Ni yetu sisi wote. Kuma gũkũ rĩ no nginya mũndũ akue gabagiti kamwe. Ni taru no nginya ndwarĩre nyina amwagi. Tucoke tũrĩe ngima macambĩki marĩrĩre online. Bas. Tumasavire. Yokũigũre mekũrehe thutha. Noma. Chama. Walk it up. Taidano tigre ya kedra. Devi musamni kama wa maspika samungash. Otuire oteraga kweterere urekia cukuru okatoikanie ndiretekia maitha makwa Angai. kandi no ndio ikio ũranjĩtĩra atĩ nĩ ũrahika ndiretekia maitha makwa kandi no ndio ikio ũranjĩtĩra atĩ nĩ ũrahika thio ike no ane muni ũmenye tũgathiĩ nawe thio ike no ane muni ũmenye tũgathiĩ nawe Kama captain na kuona sana wangale wa mwalimu Yetu Plus Premium Flow. Mimi nimeshare, niko na shareholder huko. Agare. Premium ya wanuite lazima. Nene. Awa igwira mwokovu kĩnĩanjĩraga nĩ mwanagwo na milioni ya taũni o hwainĩ ngakira gĩtũmi wonetwo na milioni ya tiũriu nĩ wathiomo ngakira gĩtũmi wonetwo na milioni ya tiũriu nĩ wathiomo thio ike
Yoike no ande munio menya tugathie nawe yoikanie no ande munio menya tugathie yoikanie no ande munio menya tugathie na inyue makai todo tugathie na inyue Yevejua Kidagi Sako John Wanjiko MC Jenny Joe na kuona sana mase mashere Jenny Karaja Ruthi Mokambi akire bahati we uraigwa mundu akora wathie tu we yoikanie kaige maka yoikanie no ande munio menyeto akire bona yoikanie good yoikanie no ande munio menyeto atokeri hira fia Shamwa Meduru Yaiki Meduru Yaiki Ate meduru Yaiki Oyere todo ne nayo no wangu urithitie no mbete eke ikare kamona nindo yore mweni nonga awikira no mbete eke ikare nede kamona le mweni nonga awikira Yoike no ane munio menya tugathie nawe yoikanie no ane munio menya tugathie nawe yoikanie tugathie na inyo kwenda akirehega batawiri hire fia tukona na uke kiria giothe ukaria urihe kiria giothe ukanyua urihe cia mutumia ndimwikire tutatu wa toro agiyukira abotige wezi kiria giothe kihũthĩragwo kũu ũguo kwa honeymoon urihe andũ mbia icio cikuhũtha hiki mũtware kũ ucoke after sherehe wirihe bilionea ne wakine mũmũgũtha nĩ ũrĩa kende kĩgũthaga mũiyũia gĩtũmi tũkĩmenyana na Devi Msani wanyina ndoe nginyagia kũmira gĩtũmi tũkĩmenyana na Devi Msani wanyina ndoe nginyagia kũmira yoike no ane munio menye tugathie nawe yoikanie no ane munio kwa jana nwane nwa kioiki yoikanie ni wega yoikanie no ane munio menye tugathie nawe no ngerega ndabanduke wa ndebe igire kiria gikuina kiine igwe yoikania tugathie na inyue we mũthambi nĩ ũraigua tugathie na inyue Ikairetu na ikandu kaima kirine tumaundu turia tugatwekaga nawe ona tio akuikia menya ni tari yangu tukanetigire kumwira ni twariki ni ndingimwira tukanetigire kumwira ari wakwa tukanetigire kumwira ni twendaine tukanamuithe mwire ni wanyendete tukanetigire kuga ni tukicanaga siogope kusema tulimwa ni orogeria kunjira Ngai ni ingĩringwo ta ciamĩra ati wewe David Mwangi Gevalo na kuona sana Salma Bubu na kuona sana Shamara bilionea ne wakine na twathomaga nake embuthia secondary na twari kirathi kimwe ne are kiribati na kakambirasinia itiende tomenya no na weji tonyuire hamwe abatera kinene urenda kuina hau abatera urenda kuina hau tuthie ndigwe kina ndamya he handu ndamya he mundu kiria urenda kuwasilisha message
kabira no akinina twathomaga nake kaita secondary na twale kirathi kimwe ndare kiribati na ke kambira sinia tiende tamenya no na rwenji tunyire hamwe ajine sana tukanetigire kumwirare wakwa tukanetigire kumwira ni twendaine tukana muithe mwire ni wanyendete tukanetigire kuga ni tukisanaga kione Raidano Devi msanii gobe wanganga Torekia secondary kabira kana wera Ini ya mona na kwa nyafana siembu Sokire kuona na dereva atinga Akie kibaro ya kwenza makarafati Tukanetiere kumwirare wakwa Tukanetiere kumwira ni twendaine Tukana muithe mwire ni wanyendete Tukanetiere kuga ni tukisanaga Benson Wamejo na kuona sana Modo weta Juanita na kuona sana. Thank you so much. Johnson Wajiko bite na kuona sana. Neema Gracie, thank you. Combination moja noma sana. Senior Council Levisula na kuona sana. Kabira no akinina twathomaga nake Kebute secondary na twale kirathi kimwe ndare kiribati na ke kambira sinia etiende tomenya no na rwenji tunyire o hamwe Chico Kasimono Kagutu tukanetiire kumwirare wakwa tukanetiire kumwira ni twendaine tukana muithe mwire ni wanyendete tukanetiire Ora rumo gumo John Nigesone Gari KDB 286 Bimu na tusikiza sana. Manfek ni aje Manfek, umepotea. Maisha Blessings na kuona sana. MC Chapo na kuona sana. Negado Alex Wanja mipi shuri ya terori ya kana Yetu plus no eruga keki tiga keki ino era ruga karuga ginya kiria adu agutidoge chana Igwe. Hey, haya. Mike Mogara na kuona sana, Goge na kuona sana. Ibrahim Wamai, the CEO, Emma Dubai. Adona jo abrorio mo de mranya rap yale gaita ro mojo video. Saka matu dio, wake no. Brand new. Hini brand new ya Kamona wa Jenny. Let's move verified. Turibo nyinete toinge kimwena na nanate ona gwekanio manire no no muthini na uira ndironire Bolo turibo nyinete toinge kimwena na nanate ona gwekanio manire no no muthini na uira turibo nyinete toinge kimwena na nanate ona gwekanio manire no no muthini na uira ndironire kairetu tarari na tigwetu ametuga kone mega na no ni matua Ukajera tande muonie ona ndo itonde mwire kaneko kaire tu kare ndire na kuhikia ukajera tande muonie ona ndo itonde mwire ati onewe watuweka verified wakwa niko na mu verified aidha dena ke munoma sana mukali munoma sana mubabas Nikuri mari na uira uria ndana inyo gisande na gwekanio mane wendo no muthini na uira nikuri mari na uira uria ndana inyo gisande na gwekanio mane wendo na ndire ni ndaona kinya na maguru meri gitikariro kanete kuma muthini wakwa kwini bi macini
Kau dia gosokera, tahu dia gosokera, dia gosokera. Kau ni kaje onani. Pulo. Okay. Ni kure mari na oira. Ore adana inyo gesate, gesaria wendo ria ama na dikire ndaona. Kinya na maguru me, geteikariro kanete kuma muthene we akwa kwini bi macini. Ukajana tande muonie ona ndo itonde mwire kaniko kaire tu kare ndire na kuhikia. Ukajana tande muonie ona ndo itonde mwire ati uniwe watuika verified wakwa. My mu verified, mu permanent, mu whatever. Anene dikwa droge gai. Matigo kejuraga. Moto sana. Turi bonyine tatoinge kimwiro ria nana teo na gwikanio mani wendo no muthini na uira. Ndiro nire kairetu kaorari na tigwetu amitugo yako ni mega na eno ni matua. Ukajana tande muoni ona ndo itonde mwire kaniko kairetu kare ndire na kuhikia. Ukajana tande muoni ona ndo itonde mwire ati uniwe watuika verified wakwa. Torwe bonyine tatoinge dana teo na twende mano ngai. Torwe bonyine tatoinge dana teo na gwikanio mani wendo no muthini na uira. Torwe bonyine tatoinge kimwiro ria ndana teo na gwikanio mani wendo no muthini na uira. Torwe bonyine tatoinge kimwiro ria ndana teo wega wakwa ndimahithaga nona wega ni ati ndimahithaga. We utete aigana Ngai makera 12 ta Jesu Pega twele Jesu ai ana matige guthite ndabu ta joria ni ni aguthunda mbo kare akerenya Tigana kau kage kamoberu reke kwire riu he ndokire studio muthenya mo ukinyumiririe na ndumerie ukinyumiririe wateto ciothe ate turembo nyine tato ingi kimwira ria ndana teo na gwikanio mane wendo no muthini na uira ndiro nire kairetu kaorari na tigwetu amitugo yako ni mega na eno ni macua ndiro nire mwanake muhoreri no ni gwetu ucio ni gwetu awewe Unigera guteo tha ici nawe kwathi acha wewe mundu ni ahenanagio no korwo rimwe thitima ni ciora mucie nidanganye ndiro nire mwanake muhoreri na nyendete mitugo yake ni sawa na ucio ndikurekia tuzoke tumete kaya tande muonie ona ndo itonde mwire kandiko kaire tu kare ndire ndakuhikia ukajana tande muonie ona ndo itonde mwire watuika verified wakwa haya he by the heck evugo kiuga atiri ati kaire tu besa ndinacio kana niritwa ndinacio niguo kanyamuka we na mbia iriko horia maikoyo wewe na maiko kana maiko ndinacio iriko ngai bia ati tacokera kaire tu besa ndinacio tota imagine we ndirakatire thaitu botige riu ura expectithia kaire tu ndikerera ndi muthini kayo nayo takirira kirega ata yoka turiage ngita uguo ni kumwira nginya ngoma state house oka gwakwa tugakomaga hau kiaga-ini kia ngukunja ate kairitu mbeca ndinacio kana nĩ rĩtwa ndĩnarĩo no ndirĩ nona kairitu kegani gakuhikia akũrĩha niĩ ndanona mbonie cũcũ ndĩna mũndũ na maitũ ndĩnĩ akandĩra hau nĩ ũratuoera akũrĩha ĩni ngarĩha mũndũ akũrĩha nĩ ũrĩa arĩkũ kwanja rĩu no nĩ twĩ December wewe kwanja nĩ twĩ December andũ mainũkia mũ verified akũrĩhwo nyuma niĩ ngũinũkio kũ Ngai mwathani tukayana tande muonie ona ndo itonde mwire kandiko kairetu karĩa ndĩrenda kũhikia ukayana tande muonie ona ndo itonde mwire atĩ nĩwe watuĩka mũverified kamwana wa Jenny mitambo ni Ashura FM gamirurikana mutu wa Uwezo Maize Millers Limited ni amarugamiriria mugithi wa muthenya wa umuthi na tuguo wika turakwira ati Uwezo Maize Millers ni makureheire mutu wa premium oro waigua mutu wa premium ukenderio ciringi wanuite uyu wanuite na ni premium uyu urarumoka nyoroka ginyandra areke ngwire gutire kindu kiega ta kwigwatira mutu uyu na gikorwo wi wholesaler na gikorwo wendagia duka no wende gukorwo ukiendia mutu uyu namba ni 0758
635 890 jokera rege namba ya Uwezo Maize Millers ne 07 58 635 890 nigetha korwo kiendia mutu wa Yetu Plus Premium na radio. Imagine wathie kule kiganda-ini mutu uyu mberu imwe urenderio mberu imwe na ngiri na ciringi 60 nigetha ukahota kwendia 180. Baba akadiraria umuthi ugitira ne mairo tigana kuma gwitu uthie kwa maendari igikoma muthaita muonete onario arekeinamia maitho onario arekeinamia maitho mwenda wakwa ingimenya ni uroka gatumana mwaki wa ngukaorio ndugatogererwo ni musakuru ndugatogererwo ni musakuru. Paulo wa Bantu Afrika na kuona Mark Adams na kuona sana kabisa Jaguara shika maduthikino LJ ni aje LJ uko aje abina kuona sana gedua koinewa kama sharia Shiro Blessed kuma kuna wa Dubai timu yale ya family urata wakwa ingimenya ni uroka kaguthagana na rigi mugwanja aijanya nekisi ya wendo ingimenya ni aroka name oregeka urata wakwa ingimenya ni uroka na kwira meini abe ume muciaku ugakorwo tiga gutogererwo riu ucio ndukahurwo wo ingundi cia ndundio. Urata wakwa ingimenya ni uroka ino kweheria thogithi murango-ini icitware murango-ini wa bedroom tugacikorerere ciete mboru aya Mona Mega Distributors. Urata wakwa ingimenya ni uroka ndakurugira ngima ya mutu wa Yetu Plus wo imeizi miru iguo wigwe na maure uri sama Shiko Simon nakuona sana Mashu we mwana wa Germany nende wokera karibu abina kuona kama wa speaker kama captain wende ingeni na sibigire itakuonete jiguaga tande muhe korokoro kana nganyua saina royero ng'ombe Jose Wakawakare kuma Keserian wakia mara comedian Panuelo Wine inabaki mchoraji Urata wakwa ingimenya ni uroka gatumana mwaki wa ngukaorio tugatogererwo ni musakuru Magi Franco roria kana Yetu Plus nyokinyeta supermarket ndio tunaingia sasa na ugienda gukorwo ati ni ukigura mutu uyu ni gwenda turaingira supermarket no twina Uwezo Maize Millers uri orende wethaini wa supermarket citu thaini wa bururi wa Kenya na ugienda mutu uyu ura na beno 07 58 635 890 ona wewe naje wa bururi no hure na beno nigetha tumene bufa ta thate kwa nyumucie 07 58 635 890 James Kamau Halina hala nakuona sana Wainaina Kememia Gamau Jacinta S Wainaina nakuona sana Yune Moreidi Reusasa Peter Kamau leo umecomplain David Moirore from Santamborata oiye ya negoka tumanite mwendo Digaigaga no uke tererete mwendo digaigaga tuonana yuke twaranirie ora yako eore yuke twaranirie Atengoro yako no kumuthaitha nigetha agiuke at least man atengoro yako eore bethe joy time imagine umisite piu Atenduke twaranirie ngoro yako eore we man ndugirira ugirira ndagiuka ndugiuka twaranirie ngoro yako eore aria tari urariria ao katwaraniria nawe yuke twaranirie ngoro yako eore ngethaitha mundu ni uroneka
Jerry wa Mwangi niguo ndetekia njawe nĩ ũnyenda tondũ naho endeire ngĩrota tũrĩ nawe ũhĩmbĩire na moko maku merĩ yũke twaranĩrie bara ya kwĩhorere yũke twaranĩrie bara ya kwĩhorere. Imagine etagwo kamwana wa Jeni mũtambo-inĩ wa Shora FM Kamoyeru mũgithi-inĩ wa Friday night rũgamĩrĩirwo nĩ Wezo Maze Millions Limited. Tuko na unga yetu plus premium yagotua kima niguo ndetekia mũrata nĩ ũnyenda tondũ naho endeire ngĩrota tũrĩ nawe ũhĩmbĩirie na moko maku merĩ yũke twaranĩrie bara ya kwĩhorere yũke rĩu ndaimagine korwo nĩ mũtu ũrĩa ndĩrainĩra hwaĩ ndĩrarotaga ngĩũrĩa na imagine ũkĩrota ũkĩrĩa kĩndũ karĩa ngondoro ũkĩrota rĩu ndĩraimaginaga rĩu atĩ ngĩtau nĩ serious ndaimaginĩte ngĩrĩa mũtu wa yetu plus premium ngakora nĩ thegenyire ngondoro na ndĩraria gwa atĩrĩrĩ kĩroto-inĩ wĩna cama kĩroto-inĩ wĩna cama no in the real sense ndĩigua ngĩitwo haha hena karũkũngũ ngarigwo nĩkĩ ĩtarĩ mũkondoro waku gĩko atĩ rũkũngũ nĩ ngondoro rĩrutaga nje ĩkahũrwo nĩ riũa Mwangi waya yacite mũthoni na kuona sana kamsoga gakuya sasikoi yũke twaranĩrie bara ya kwĩhorere yũke twaranĩrie bara ya kwĩhorere yũke twaranĩrie bara ya kwĩhorere. Mwangi waya nakuona sana, good job Kaswende nakuona sana era Omuthe milioni ahorire wega athiĩ na kũu indo iria kũhũthĩrĩte iwe gita noma sana asiragia nĩ itherũ ndĩnarĩo aĩ Suzy Koki rĩrĩa twaciragĩra wendo witũ ndũkoneta rĩ ũrimũ ndĩnaguo aĩ Suzy Koki sweet Suzy wona njũkĩte rekerĩ aĩ Suzy Koki kelĩ tukamũkamba Suzy Koki gĩtũtwane nĩwe nesa noma sana vau mahũtũthige ikamba nguonie ta rĩu ndarĩa ngima ya Wezo airetu kerwo niĩ ndonire thiĩte gũcera Macakũ gakĩnjĩra getagwo Suzy Koki magũrũ makwa makĩaga hinya mborake ndakũrũgama nĩ ũthaka ũcio wa kairĩtu Suzy Koki aĩ Suzy Koki kelĩ tukamũkamba Suzy Koki tũtwane ndĩwe nesa anasa sana noma sana shwa twandamanĩte na mũrata wakwa aĩ Sami Kioko simba mũndũ wa mbandi ya kamwana ndathiĩ kũciaria Suzy Kioko aĩ ngamaoe rũtha metĩkĩre tũhikanie na Suzy aĩ athire Silipo ndanahota gũcoka Koki kelĩ tukamũkamba Suzy Kioko Koki tũtwane nĩwe nesa Kioko wa keyboard arathie ũgĩthiĩ kamba-inĩ ndũngĩcoka mabesti a gĩcagi nĩ maramũmicĩte mũno kũrathimwo nĩ aciari a Suzy akwa kathĩani toe icani itũrorete ũgatanga twatũraga iguaga ndeto cia kairĩtu Suzy Koki tũtiakone nĩguo nganja imũthire aĩ Suzy kelĩ tukamũkamba Suzy
Okito twane nene sana. Aiwe. Kawa sana. Wapi kule? Wapi kule kibuzi? Wapi kiyako? Peka sana. Tutangalia kidogo. Wapi kiyako? Ewa dia kayanya. Yanya. Wapi kule? Mami amadansa kau. No nginya modo Masa kama kayuria na woko awa. Apasikali to yakue. wega. Asogyo sia akorwa nyirinde musuba jo yogwa. Wapi kule? Aina ro baro ikaba. Wera gatiriri. Ina ro baro ikaba. O nyine ya? Ina gogwa. Wapi kule? Uwo ne musuba jo ile video ine. Akudogwa. Ina nitangaze mezobi. Ngwina ni ele anjeme agema. Anyita suvario. Egana tudanga byo bate mathina. Na kontina mwezumbu ama maitako. Akole akwe bilo we mugedalu. Na matiga kuda. Asa Na dohoroga kana. kakuda kwa sip after 1 hour. Wapi kule watu wake mbos. Wapi? Akwapi jina masalia. Aiwa. Acha. Aina nitangaze mezobi. Ngwina ni ele anjeme agema. Egana tunanga byo bate mathina. Na kontina mwezumbu ama maitako. Akole akwe bilo we mugedalu. Ndio liwe aina ile tu hakado. Mara dansi wa makayori yo. Uwa na kwa. Aida ndio. Baba sana. Nikushikisha. Ina nitangaze mezobi. Ngwina ni ele anjeme agema. Egana tudanga byo bate mathina. Chala sana. Na kontina mwezumbu ama maitako. Akole akwe bilo we mugedalu. Makasoka luma ke kogo. Wapi kula kimwas. Marwa. Wapi jina masalia. Neko ba. Nema. Salio mwani. Nwenye bosi haika pata sinoki nyo ikalo kisala ikena kwa uzeni. Mwani we. Mudizo. Mwani. Saka nyidro. Njoy wa masalia. Ndani. Arabu ukoro rweboro ule. Rweboro rukone rwa irumi. Ruga suba no kinya nyidire wone ke thona ni suba yo. Ya. Niwe we kure ire. Timba. Alina koma. Aya kogo no na suba le. Timba koma. Yo jak. Ana wote kawe mwana kawe akili ndo. Wakadimbanya kwa lingo sakane tambia ziaku. Wanakoteka we mwana kewe akili no. Ovelewa kuni okenga nawe mundo wabata. Ovelewa kuni okenga nawe mundo wabata. Yonawe mbia wakadimba we mana. Yonawe mbia wakadimba we mana. Inako uma wakadimba pumabu. Inako uma wakadimba pumabu we. Ainaga kana inaga. Nago. Ibimanduzi na tabi wezi botinga zenga. Ibimanduzi na tabi wezi botinga zenga. Wa moto aepa pula ni nakanda ya moko. Wa moto aepa pula ni nakanda ya moko. Okati akana kambele negatua njoi. Okati akana kange katua mokovu.
Okatia kana katono kanwelonea. Katia kana kange katwa mozendo. Okatia kana kange devi muzani. Katia kana kange katwa kamwana. Oke combine twana to the two neto tandatu. Nawe mi wakadimba we man. Nawe mi wakadimba we man. Adina ko uma wakadimba kumabu. Adina ko uma wakadimba kumabu. Mheshimiwa Mogairajira Joy Weza ileta quick mat. Very zuri lazima tulete next year from January lazima ingie. Leina Irini Wawera na kuona sana. Ken wa Maria wapi kule? Labani David kuona sana. Jajo Mzinjao na kuona sana. Mreta kwa Roja Kamso na kuona sana. Maina Kariuki Jidrav. Mwagi waya na kuona Francis Mogera Wanya Kehai. Mreta kwa Sai Moyo Mpole asante sana. Aligamba makainaiwa mapedambazu. Aligamba makainaiwa mapedambazu. Na mitoto na yanaiwa yapeta anko. Na mitoto na yanaiwa yapeta anko. Na mwacho mina mwanaiwa mapeta kasha. Na mwacho mina mwanaiwa mapeta kasha. Pewa pewa waitando magito pewa. Pewa pewa waitando magito pewa. Pewa pewa. Nikenogiri omuthi kai. Aligamba makaneiwa mapedambazu. Naliga solo makaneiwa mapedambazu. Tole nanjoy makaneiwa mapedambazu. Asi na mwacho mina mwaneiwa mapeta kasha. Nerishi Walembo na mwaneiwa mapeta anko. Na mwaremo na mwaneiwa mapeta anko. Pewa pewa waida mina kalagalalia na kalagalalia mbeleki ya Mungu. kula kaka. Hawa pewa ne. Pewa pewa waida ndo magito pewa. Pewa pewa kila mundo magito pewa. Pewa pewa kila mundo magito wewe. Nerishi na kuona sana Brian James na kuona sana. Chavdi Julius na kuona sana. Mreta kwa Mavio Mwangi. Salimia na Saint Mary sana. Mreta kwa Sheke Jesi na kuona sana. Wesilva Mist Garage na kuona sana bypass. Wakiama na kuona sana. Jose Kawagale. Roma sana. Jariba Baedi Garoya. Wazovaluzi, wazovaluzi, wewa kwana waniwa. Wazovaluzi, wewa kwana waniwa. Wewa kwana ndete, Wandaluzi, wewa kwana ndete, wewa kwana waniwa. Wewa kwana ndete, Wandaluzi, wewa kwana ndete, wewa kwana waniwa. Timu ya The Loyal Family na waona sana. Thank you, God bless you sana. Na wapenda sana timu ya The Loyal Family. Timu ya The Ashore FM The Heart Fun. Thank you so much. Kitu kwa ina waka mashere. Thank you. Hiyo unga iko na yangano. Hatuna yangano, ni ya ugali tu peke yake. Na mtu wagi matore na guo. Na turarugoria yetu Plans Premium muthenya wa omothe ni twarugoria. Tuma. Kwendie wekana kanini kauka. Nakwendie wekana, nakwendie kebeti. Nakwendie wekana kanini kauka. Nakwendie wekana, nakwendie kebeti. Lucy Manda Lucy, Lucy wewa kwana. Lucy Manda Lucy, Lucy wewa kwana wandiwa. Yetu Plans Premium ugenda kwendia mutu uyo thini wa supermarket yaku kana thini wa wholesale yaku kana duka-ini yaku. Hora 07 58 635 89 Joker regina beo yao ya thimo 07 58 635 89 na Premium moyo wito turadi ya sirigi wa anuete. Imagine Premium sirigi wa anuete. Shwa Nakwendie wekana kanini kaukenge. Nakwendie wekana, nakwendie ke. Nakwendie wekana kanini kaukenge. Nakwendie wekana, nakwendie ke. Lucy Manda Lucy, Lucy wewa kwana wan. Lucy Manda Lucy, Lucy wewa kwana wandiwa. Ato hendi tamba nayo
saa idano daka 27 mutabara wa Shoro FM magamiru geto jo masafuna kama wa Johnny good evening Ode wero hiyo ne vura mai no ginya tigade mwelo Yetu Premium ne omagire no ginya Yetu Premium Yetu Plus Premium Shwa Atauga demo iro Mono Kotire araga ndo ito Konana retio to Ndino ginya tole teto neguo kore Kotire araga ndo ito Konana retio to Ndino ginya tole teto neguo kore Morage wa Modern Furniture Pacific Salomeka sana Morage Jaribeba we mwega Edigaro yenedra kona muno makeria Modene kolea gima sana Teroria kwe muthenya wakya Oiarata Aititora ageiria kana no jizio Kure gutura yuraga Oiria theinie Uria mae moingeheire tondu thine nyogu Ena burana leu digo kerigeka Telemia ure Food daka muno Ya Yetu Plus Premium Tathikiriria meci mingi Oigwano Namwonage gwetia mundu nake andonire Nikaba kura mwiri Oiarata Andu aroya Otondo tinya Noma sana Ole buena gima Kang'ethe nakuona sana Mwale wa Kamisa nakuona sana Mokiru Gerard nakuona sana Mukikuyu tena ni aje Uyu ni undu makiti andu twaruma Wana wa university na ni tandi boy Uyu ni undu makiti andu twaruma Wana wa kaburi dia gitwa kaua Aina modora joreria namba ya uwezo no riu Namba ya uwezo didire ngimihena nigumiandika Facebook Tathikiriria meci mingi Oigwano Namwonage gwetia mundu nake andonire Nikaba kura mwiri Oiarata Andu aroya Otondo tinya Kuria neko inyora ninge idhathina Naguothe gutire atari na thina Kuria neko inyora ninge urira thina Naguothe gutire atari na thina Ndatiria guthie Nairobi ngeithe kuo Gakora kuu thina wakitie mwaki Ndetiria guthie Naivasha ngeithe kuo Gakora kuu thina wakitie mwaki Andu anathe marajetia namba ya uwezo Maize Millers Aikoro wena duka yanku kana wena wholesale yanku kana supermarket kana mini supermarket 0758 635 890 Nenda nendeka kule mwana wa Facebook 0758 635 890 Unga safi sana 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 Gedeji wakidagi Razinimo Nakuona sana peme Hera ni kanyigiri Mutu bitwe wakirigane Ageiganira ne ariganagirwo Jonainira Ngai wakwa ruru Ega thabari tutiriganĩtie Ega thabari tutiriganĩtie Ojagũrĩte gatagatĩ kaingĩ Kamũrĩkĩra thiĩ ngono theri Ati ũndũ tanganja Ngai wakwa Ega thabari tutiriganĩtie Ega thabari tutiriganĩtie Ndiye ndane cokia ta mundu ona tariganĩirwo nĩ niĩ no Ngai wakwa ndũrĩ wathirika ega thabarĩ tũtiriganĩtie ega thabarĩ tũtiri
Ujagurite gatagati kaigyu kamurikira nie ngono theri atiri undu tanganja Ngai wako ega thabari tutirithanĩtie ega thabari tutirithanĩtie etagwo kamwana wa Jay ona mutambo wa Shara FM gamiruni getwo Joy wa Macharia mogithi muthaka muno makire turugamirwo ni Uwezo Maize Millers Limited okira Tuire na rurimi ruritu amuhutherire ugwatari uthirite na mawonde makwa uthirite na mawonde makwa uthirite na mawonde makwa ega thabari tutirithanĩtie ega thabari tutirithanĩtie Ujagurite gatagati kaigyu amurikira nie ngono theri atiri undu tanganja Ngai wako ega thabari tutirithanĩtie ega thabari tutirithanĩtie Aratani ndacoka thutha wa mĩaka mĩingĩ gaganjũrũrĩte atengĩcaria thayũ aratani ndacoka aratani ndacoka coro thutha wa mĩaka mĩingĩ gaganjũrũrĩte atengĩcaria thayũ taroneka nĩkĩo no ukena ngũra ndũngĩka nĩwetherwo kĩrĩire waganjũrũrĩte aratani ndacoka thutha wa mĩaka mĩingĩ waganjũrũrĩte atengĩcaria thayũ taroneka nĩkĩo no ukena ndũ no wĩna ndũngĩka nĩwetherwo kĩrĩire iwe ona wĩna ndũngĩka nĩwetherwo kĩrĩire ucio thirikio ithaka biũ no hingũre wĩke iroma ũrĩgaga no kĩu kĩanyu nĩkĩo mũnyaka wakwa ambatĩra ta ithaka no kĩu kĩanyu no kĩu kĩanyu kĩo mũnyaka wakwa kĩu kĩanyu nĩkĩo mũnyaka wakwa kĩrandarĩ kĩrangarĩa hwainĩ no Ngai wiki ũyũ kĩrangarĩ December no Jehova kamenya kĩrangarĩa makongĩ no Ngai wiki ũyũ nyenjagĩra iakenyia nyenjagĩra arĩa niĩ Jehova gĩkundaria coke ũtware ngingo mwena ũmwe ũguo amĩigaga ũũ kĩrĩa kũrĩa hwainĩ kĩrĩa karĩa December he andũ agĩra gathauti kau ndangĩkona gaikarĩte ũũ gathauti kau ndangĩkona gaikara no nginya no nginya kĩrĩa karĩa hwainĩ nĩ tiguo kĩrĩa karĩa hwainĩ no Ngai wiki ũyũ kĩrĩa karĩa December Jehova kamenya kĩrĩa karĩa mwaka ũngĩ na no nginya hinge maitari kũhoya arahoya gacoka wamwĩra atĩ hau nĩ wambatĩra mũno kaigua theka atĩrĩrĩ nyenjagĩra iraihu Ngai agĩthikathika Chamara ithaka nĩ anuma reke ngwĩre kaũndũ wĩtĩkie kana ũme Ngai atĩ haya reke ngwĩre kaũndũ wĩtĩkie kana ũrege ona andũ makũmena Ngai ndakũmenete atĩ nĩ niĩ nguagia na ndathike ndũ ndĩ muoyo njigĩrĩirwo kĩũndũ Ngai akĩrega na niĩ Ndwaraga borithi nĩguo mũnyararithie ũkĩndwara igoti-inĩ ciana ciakũira thĩna ũkĩhaka nĩrĩra Ngai akĩrega nani manyenjagĩra iraihu Ngai akĩnyia buti nyenjagĩra rĩariĩ Jehova gĩkunderia Maina Tubros hau ndauga wegega ka baba one no kĩu kĩanyu
du nega monya kawako ira dere wa ido no ka yuiki yo ira kala di lobo no jawa bokamenta ira kala mokoge no ka yuiki yo monya jagira ira ihu aya kenyi ya futi nyendagira ali ali yo bye etakuoka mwana wa Johnny Francis na kuona sana Irogo wa Nyeri Computers na kuona sana salimia na Nyeri tako Irosh kana Irogo akole mwana wa Nyeri dagia Computers Irogo ametania kegumbo gashosho sana Mama Patricia message zako nimezipokea salimika sana urajera ni unyonaga koroga-ini gwaku thakame kaija urajera ni unyonaga koroga-ini gwaku thimiti kaija no umbeke Digobeka ndaiga no umbeke ndaiga digobeka kamwana no umbeke kamwana wa Jeni digobeka kavandure a maikorofoni kavandure juletie nie gita Tevadagi kamara na kuona sana lisidongo na kuona Tom Wasu neganga mwana makiria Magi darling thank you sana thank you Helen na kuona sana mwenyere wawa ya na Margaret Mwagi urajera ndagwetekera safi cia thito ni niukune ciothe ciume kiuma njoe mathabu thimiti kiuma ni niekuga ciothe ciume kiuma njoe mathabu thimiti kiuma ni niekuga ciothe digiombeka no umbeke igadigiombeka kamwana tira onoge a milioni no umbeke onoge nare jirova Iga kuhendani onoge na vieti kamwana no umbeke igiobirwo tene nitoi we mumba no nindobitwo ne ngai Sha. Na hena ndamaruga tutire kwina ciana thari nema Orivo gai Sha Kai gatota kana daidano daika 39 rikana mugithi wa muthenya wa umothe turugamiriro ni Uwezo Maize Millers endia ngothi na thondeki wa mutu wa ngima wa Uwezo Maize Mill na muthenya wa umothe tukureheire mutu mweru muno makiria uretwo yetu plus premium na tondu ni yetu sisi wote koguo nikio giratuma wetwo yetu na toguo wika negwirira mutu uyu ni premium na handu ha wenderio magana maingĩ imagine urenderio ciringi 180 na kono wendi urendia mutu na wholesale kana urendia duka yaku no ugire mutu kiganda-ini kure gwito mwena wa Naivasha hari we barabara-ini ya Mai Mahiũ Naivasha highway na imagine no hure na mbeo tukwirire kuria kuya mutu witu either Nairobi we Embu we Nyeri we ku tuhura na beno ya 07 58 635 890 na ndani rekodi mwa Facebook in case no mevatare tuthie Nyeri Eonge kaima Nairobi theka Notana tonya taoni ya Ruiru Airetu a Ruiru kwere tikitogo Wenda kumenya thie urie mararo Wenda kumenya thie urie kioko Watu wa Roiro, wasichana wa Roiro Iengo inerae, ni maito deni Ona nyinerae, Paulo wa deni Elija wa deni, ni angorire Roiro Akedera wa maito, reke tuinuke Airetu a Roiro, kwere tikidogo Marire wa githesa ya kiharagana Marire wa githesa, ndari ona kiugai Dani Kumbi Ithi kama no makeria Kariuki Mandegwa, thank you Jerry Pepper, thank you Airetu wa Roiro Tutia draga ngoma
Joy Brad Gedongo as Boy Kim. Ine go indera eva olo ateni ona nyinere elija wateni ne magorire taoni aroiro makendera wa maito reketo inoke aire twaloiro ama mitiki dogo marire wagethesa ya kiharagana maremire batha tawe ugi maota Kwanza kweli wa ugikora wa ina distance era social kana relationship hakikisha mawanywero hilo haya watho kwa kama kisikunda ile sokanyo eonge kaimae nairathie theka tokana tonye taoni ya Ruiru aire tu Ruiru wera tikindogo marire wagethesa ya kiharagana marire wagethesa ya kiharagana na ne makorutire wikire mba Wana gati ana kirema. Yaro rero boro koreta godana garia garemo. Akona taina kireba da ketega ngukara. Ine kireba ne keda sio godungu. Aya kwa ke hana ndukane to gusitwa. Ono ndo akara gore smart. Aya ni kimogeria biu. Na gwira gari cia mani wakwa. Ona twahingicanaga nake ni gwitiga sadi rimwe ndarigana. Ta imagine wana kana waitha ko weta. Nona cia mani. Tondu ari cia mani wakwa. Twathiaga kamba gatubangithia raini mundu tigire kiremba mundu tanahura kiremba wiki iyo. No tahuraga waitha ka. Yana sana. Ririkana torogamiro ne motu wa Wezo Maze Millers. Tuko na yetu plus. Premium. Imagine motu wa premium ukendeleo shilingi 1 Imagine premium for the others. Ya tuko na speed. Tole huro ona ikuru. Bane magwito ne ndeia ng'ombe. Wakaine wo kabina gekuyu. Uria ng'ombe iyo ragia mesaguthi. Nano kwa super day ya maimete. Era. Ndukana mugurire nguo njeru. Umwire ati ni aguthie mugithi wake ni umutware kwanyu. Guthungutha gwake ni kurima. Toma sana. Shwa. Era. Unge ukandeio getha muhiki. Ndukana mwire o mutware thenema. Airitu andeia na tiguturika. Mendete wira gukira ikeno. Na wega wake ndungimwoya thi. No nginya wambe warie na ciari ake. Warikia kwaria makoe muhiki. Matiendaga wendo ria mumike. Nanjoi eithe nayo ndeitagwo thi. Ungimeita thi ni ugucokia kiuria. Mbere ya thuri na cibu wandeia. Gucoke urute kiria ugutwirwo. Esta kuna kuona sana. Tunaenda mbio. Tumeruga tutengerira mwetu le hurokera nya ikuru. Komero. Cha. Ukana mugurire nguo njeru. Umwire ati ni aguthie mugithi wake ni umutware kwanyu. Guthungutha gwake ni kurima. Aire tu abeya ne mani. Sha. Ukana mugurire nguo njeru. Umwire ati ni aguthie mugithi wake ni umutware njoro. Guthungutha gwake ni maikoroboni kwaria. Tore ya motu wa Wezo.
Maize Millers, unga safi, tumbo ikakuwa safi. Naona wale ndo warumata. Pane magwito ne ndi ya ng'ombe mwaka-inĩ woka binage kũyũ ũrĩa ng'ombe yũragia mecaguthi na no kwa super ndĩ ya moime Niĩ wathia niĩ ndĩ wa Mũrang'a ona kũu Mũrang'a atĩ korwo rũmbo rwa Mũrang'a Macaria gwitũ nĩ Mũrang'a gũtirĩ mũhaka kũu nĩ ithuĩ twĩkuo kwenda wa mũgithi hawa mũgithi nĩ ndĩrathiĩ nya okay nyia aya hapo ũngĩũka Mũrang'a ũkĩenda mũhiki mwĩre mũhiki ũcio mũtware mũgithi gũthũngũtha gwake nĩ gũkunda aire twa Mũrang'a no nginya magathiaga mũgithi we you don't know ithuĩ tũkundaga biũ twĩhorereire tũtarĩ stress acia kwambatĩire maicio ciothe coka igua atĩ nĩ gũkunda rĩ ona spinal cord ndĩgĩbataraga kĩrĩa service ya maĩ na kĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ mũtu wa Uwezo Maize Millers na tũguo wika yetu plus premium na ndĩrakwĩra premium ĩno ũrenderio ciringi 180 imagine ona irĩtu a Mũrang'a nĩ moka gũsupport ũhoro ũcio tũkundaga takĩ ngira wanyina ndo wakunywo nĩ mĩkunya nĩ tondũ ona ya gũkunya nĩ tũkũoneria mbere ya na citathiĩ imamenya gũcirĩra mbere njoerwo kĩndũ njiĩte tengeria kau wĩigua gũthika horo kaiwa no atingĩingĩra na wendo Karinalena atĩ maranjĩra ndĩmahe mũtu ũyũ mũtu ũyũ ire gũkũ yetu plus premium margin ũyũ premium na 180 nyina kuga kahora ndo wakunywo nĩ mĩkunya atĩ wa nyina kuga kahora ngui cianyu itigakũge na ndũkaige nĩ cikũĩ ngoma nĩ mũgũthũthania nyita wega tũrũmie wega tũgere mĩcege-inĩ tuĩke mũnyitithania witũ atakuga ngui nĩ cikũĩ ũgĩthiĩ ũguo rũmwo na no nyama ĩyo ndĩhonaga na ihenya na ĩroaga ona thutha nayo ngui ĩgĩkũrũma nĩ wagũrũka rĩu nyoka rĩ erigwo ĩrũmage kũ ndira nĩkĩ gĩatũmire ngui ĩrũmaga na thutha ororo tikĩhanaine kana mamothiĩ narĩ othi gũkũya Jamhuri baba wanyoke mũrĩu akiuga nĩ egũthuguma ndĩ maigoya-inĩ baba wanyu athugumĩire ngwetereire na ndiaririe mũringa rũhĩ arĩ ũkwonie ndingĩenda ngoma shama Joy Friday Githongo na kuona sana nyina kuga kahora ngui cianyu itigakũge na ndũkaige nĩ cikũĩ ngoma nĩ mũgũthũthania nyita wega tũrũmie wega tũgere mĩcege-inĩ tuĩke mũnyitithania witũ Shanga Junior na kuona sana mũndũ wetagwo Wesi Wainaina na kuona sana yende sana mũgithi wa mũthuri ngĩmwa igũrũ tware ihenya rĩa 180 Christine Nyambura ona twakinya mũciĩ tũgwetha David Musani nĩ pasitari tandi ũhiki wa mabebe-inĩ nĩ atũmire Nyambura witũ akaikĩre gĩcũĩ arĩ na maũkĩ wĩra ndagĩka inya kana ndagĩka ithatũ rwĩmbo rũrũ nĩ thaa thita thamaka Ngai mandakĩmaka aya na ihenya rũmbo rũmwe tu gĩbungo kĩmwe na tũgĩthiaga na mbere andũ othe ndĩ nao a Uwezo Maize Millers no nyende mũke mwena ũyũ wa arĩ studio cukuru kĩrathi kĩmwe mbũrĩkĩte mũngĩona rwathi witũ nũgũyũkĩte
Gakunjira manyitanite na beni gaitu mena mituke kwina riboti yoko na ihenya Tambeti nuke kwina riboti yoko na ihenya Tambeti nuke Twakinya muciĩ twakorire andũ aingĩ itũra o mũndũ arĩ tuguri-inĩ ciake maitho na mwena na itaneciria nete akũrathiĩ nĩho ndaiguire athuri erĩ makĩnguruana ithe ndarĩo athuri erĩ makĩnguruana ithe ndarĩo watu wa Uwezo Maize Milazo cheki imenyagĩrĩra rĩrĩ ũkũrota tema mũtino ningĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩruma Ngai arathima ona wanjĩmĩ anyitĩte ngita ti wa kawaida nĩ kĩbeki hau nĩngaye na bata nakĩo nĩ kĩbeki hau nĩngaye na bata nakĩo Uwezo Maize Milazo wameingia ndio hao sasa cheki imagine mae kwendelia premium sirigi one wait shogo ile onoria mare abaka nĩndaiga ngoma ciokĩra ĩci yakwa ndĩrenda kuona thimũ-inĩ yake nicĩbĩte atĩ njoke nyingĩre WhatsApp yake taipu emoji cia wendo no nĩikũruta andũ igana njoke nyingĩre WhatsApp yake taipu emoji cia wendo no nĩikũruta andũ igana nĩwaiga ũndũ nyamũtu nĩwaiga ũndũ nyamũ o mũki wanoire nĩwaiga ũndũ nyamũka Yetu Plus Esti nĩwaiga ũndũ nyamũka no nĩngũtuĩria we nĩwaiga ũndũ nyamũtu Yetu Plus Premium nĩwaiga ũndũ nyamũtu no nĩngũtuĩria wega 1 2 3 mara Urathikiriria kamwana waze ni thambe waithia andũ matiganĩte ucoke ũndigĩre jecio ya mutu mathaa macio mathiranga atĩ nĩndĩ ngwambagia kũina ũye no nĩtĩtagwo kamwana wa Jeni kana Samuel kamwana Mwangi Kĩnandarũa gwa Waiya na ndĩcete rĩu sasa reke njuge mũthenya wa rũciũ nĩ Saturday andũ akũrĩ ũguo Marina Gĩthũrai 45 mũtiũke twĩgangare harĩ ũguo Marina Lodge mũthenya wa rũciũ kwĩ Saturday mũthenya wa Sunday aikaria kũndũ gwĩtagwo Kayole kũndũ gwĩtagwo Komarok kũndũ gwĩtagwo Dandora na Umoja kuguothe mũke handũ hetagwo Club 159 kuo tũgakorwo hau ũguo hakuhĩ na Total Petrol Station nikuo tukaina mugithi muthenya wa Sunday asante na no tugithiete wega kinyambe ngedileria andu Merry Christmas maybe mwaka mwana utanayikinya tukorwo twagicoka dake na muno 0790 073 956 na mugeterere rwimbo rũu rwa mu verified ndirauma ri lunakuo next week thank you 0790 073 956 bas kabisa leo kanyamuka gose microphone we mwega we negero yo athira microphone odage kinyera ngwĩcia nĩ akuiha hũthĩre no na ihenya we mwega niko poa uko aje ausikie Kikuyu nasikia unaitwa nani naitwa Michelle nani Gathoni aliyeko na ko nyanyonyi Gathoni geithia andũ erĩ no meremere mutu wa Uwezo mko aje mkule unga ya Uwezo Uwezo ndio inaweza bas na ni Yetu Plus Premium uko na mutu hivi watu watatu nataka kusalimia mam akiwa Naivasha anaitwa nani anaitwa Jacqueline Nyombura thank you asante Alan mbio taka banya ukinyira gaka Alan ino microphone ino haha uguo ni mwanke na guka guko mutambo-ini wa Coro turekenu muno mutu ni tukule fiu pio hariria fiu ina stock ya kuigana Christmas ona gift cia Christmas thank you sana geithia andu eri Alan kegeithia jeshi yothe ya Uwezo thank you nginyia hau ya Uwezo Maize Millers tunagana na modo itu wa Cero cia uguo cio Masi ni wadreda uhinge chapter ona ndagika 2 tu ukwenda kwira andu ate undu utamarite bas ndigwiciria he undu itanauga no undu uria ngwenda kwira andu ni magerie mutu witu mweru wa Yetu Plus tondu in terms of quality ni tuthingateire muno na kamutuko kena murio we imagine premium mukedia one weight so ndere agatake
Ucio taria fiu. Nene. Urambite ukaria ama dunk song na ciukete na goko huo ha nene ndona na nie ndona hana ma ndo ithitobire kuthuthuria mbere ya tumureheire thank you riu ithe ni thituriite kwanja na tugekira tik no nawe ni njui ni wikirite tik muno riu ndenda mundu ungi wothe wina kuu njari akekire tik 0758 635 890 thank you muno karibu ndakena na bado hali mwana mundu ungi bado tunasalimiana wote na kauganya mugakwa nikaumana na iyanya ndu wa mathaa ona mutabu wa Shoro FM magamirikana tukurugamiriro ni Yetu Plus Premium kuma kwa Uwezo Maize Meal na nikio turauga no nginya tutigire ona ni matugeithe nigetha wone hi how are you daddy salama sana kwero atia kwega muno uhoro wa matuko maigi mega fiu geithia ndu no mera bitagwo atia Malita makwa jitagwo Edward Njoroge kuma kambuni ya Uwezo Maize Millers tukarako mena wana Ivasha tumuthondekagira mutu mwega muno witagwo Uwezo Maize Millers na twina mutu ungi mugeni wa premium uretwo Yetu Plus thank you ndio wow geithia ndu iganona nene mungu kaginya materefa muge mutumeku marakiri thank you mbere muno makeria ni kugeithia mutumia wakwa etagwo atia etagwo Kiria Wangari my son etagwo Elvis Njoroge my daughter Lavin Wangari and Ashley ni mwihaki thank you muno mwacoka kure kwa Uwezo muthina wega ni twakena muno makiria na ngaiwa mwero murathima niguo amen kama na kana gukoira Dubai okay meria keto tonane kuri utwika menyonyo weekend na onejuku menyonyo millionaire lakari millionaire araithania rara kuithania ni ukinyira yes good ni gukinyira egeithia mashabiki makwa mothe ndemere micrometune ndigo ciothe ningakorwo haria Saturday na Sunday ngakorwo haria mwiki andu hetagwo Midwest Club Midwest geithia manager akwetagwo Miriani na DJ Shozo ni tuned asante kama unakuga atia riu sasa ni dinauge otiga mugithi na mbere na kunifollow kule kwa social media TikTok YouTube koguo the tuko pamoja sana na ungenda guthomithio nituri thukuru witagwo Transport Music Hub manager witu no oratu ya video thank you so much god bless you come on now Jen Reu sasa turimbo nyinete tuinge ngimwiro ria ndanateo na gwikanio mane wendo no muthe ndina uira ndironire kairetu na orari na tiwetu ametua yako ni mega na wendo ni machua ukayera tande muoni ona ndo itonde mwere gakandiko kairetu kare ndirenda kuhikia ukayera tande muoni ona ndo itonde mwere atuyo niwe watuika verified wakwa kinyetano gasire dikenda renge na gatitwa nengo tueka hitimania wendo nolire nonire gaka ndora sokire wothe ndiraigua ninguhorera ni manga inaritha ukayera tande muoni ona ndo itonde mwire gakandiko kairetu kare ndirenda kuhikia ukayera tande muoni ona ndo itonde mwire atuyo niwe watuika verified wakwa maina tubus mwede wa shuma egaka kama verified nikure mari na oira orianda na inyoge sande ngisaria wendo ria wama na ndingirenda ona kinya na maguru meri gitikariro kanete